Makĩria ma macira 50 ma mbaara cia kĩmũciĩ o mweri nĩmo mandĩkithagio obici-inĩ ya mũnini wa cibũ wa Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge Kajiado ya rũgongo, o mũthenya makĩandĩkithia makĩria ya macira 2, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria atumia gũtigĩrwo mũrigo wa kũrera ciana ciao marĩ ika. Daniel Tangili, Senior Assistant Chief Embulbul. Thĩinĩ wa almost o mũthenya nĩ tũkoragwo na macira ma gender based violence. At least in a week nĩ ũkuona macira ta 6 ũguo kana 10 depending na ũrĩa maũndũ makoretwo mahana. So in a month no macira no makorwo makinyĩte ta macira 50, between 50 and 60. Rose Kerubo nĩ atarĩrie mĩnyamarĩko ĩrĩa ageragĩra kĩhiko-inĩ gĩake kĩa mĩaka 14, ndeto ĩrĩa acũngĩrĩirie gũtigwo ena ciana 6, ũndũ ũrĩa watũmire ende kwĩruta muoyo na arute ciana ciake muoyo. Huyu mtoto mwenye amenizalia sasa hivi, huyu mtoto mwingine msichana. Sasa nilikuwa naenda kibarua nikimwacha kwa nyumba siku. Mtoto akaniambia, "Mama, wacha nikuambie chenye papa ananifanyia." Ameniambia baba amenitoa nguo, baba amenitoa nguo, ameninusa nusa. Baba amenitoa nguo, ameninusa nusa. Sasa mimi pia mimi nikashikwa tena na hasira. Huyu wake pia amemfanyia hivyo. Nilikuwa nimekaa kwa ndoa, mimi niliamua tu kuamua ukiolewa unakaa tu kwa ndoa. Sasa vile hiyo mambo ilinitendekea, nilifika hiyo barabara ya polisi hiyo yenye inateremka hivi kwenda kwa mto. Nilikaa nikauliza mama mmoja wapi njia ya kwenda huko penye wanasemanga maji ambayo imejaa. Mama mwingine ndiye anitoa kwa barabara akanipandisha gari. Nilifika mwisho. Yaani nilifika mwisho nikaona niko na watoto wengi, sina uwezo. Sasa mimi nimepaki ninakaona ni, mimi ndio mama, mimi ndio baba, sasa nimepaki peke yangu. Kũringana na mũnini wa cibũ wa Embulbul Daniel Mũtangĩri, augĩte kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mbara ici cia kĩmũciĩ nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa income. Andũ nĩ makoretwo matarĩ na mbeca, especially during the COVID period. Maũndũ aingĩ nĩ mateire mawĩra mao na angĩ magĩkorwo biacara iria marĩ nacio nĩ ciathirire. Rĩu no maũndũ marĩa marendekana mũciĩ no marendekana o mũthenya, ĩkorwo nĩ irio, ĩkorwo no cukuru, ĩkorwo nĩ nyũmba, no irendekana. Na rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa pressure ĩyo na gwĩtio indo icio rĩ, rĩngĩ mũndũ ũtara understand, gũgakorwo kwĩna thĩna na gũgakorwo kwĩna mbara cia mũthemba ũcio. Ningĩ nĩ gũkoragwo na andũ angĩ, kwĩ andũ marĩ o behavior njũru, mũndũ agakorwo nĩ maũndũ make, nĩ mĩtugo yake mĩũru. Niĩ ndingĩra mũndũ ũrĩ kĩhiko-inĩ, ũngĩona kĩhiko gĩgĩthũka, mũngĩaria na kũreme na mwĩte atarani kũreme, wega nĩ gũthiĩ ndũkae kũragwo, tondũ andũ aingĩ nĩ marakuĩra ihiko-inĩ mecirĩtie nĩ makwagĩria, gũgathũka, ũgakoraga mũndũ nĩ ekire atĩa, nĩ oragirwo. Kana andũ anyu magakwĩra kirĩrĩria, no we nĩwe mwene kĩ matua, matua nĩ maku na maica nĩ maku. Koguo andũ memenyerere mũno matikae gũthirĩra kĩhiko-inĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa ngetwo Kahũra wa Warea.